Mena wa Kenya makiuga ũhoro wĩgiĩ utawala. Gĩkũyũ-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na twĩna rũgano kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Wero ya Nyambura ũhoro wĩgiĩ succession politics, anga nũ ũgoka, no tũkorania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, atĩ anake nĩ acoku na mararehwo nĩ ateti, ikuũ nĩ ironeka, nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro mũthuri ti wa Werũ wa Nyambura. Kĩrĩma nĩ gĩathimũrĩte na hakuhĩ mũndũ wothe ũkĩroraga igũrũ nĩ anyitĩte mũrimũ. Kuma kũrĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũgĩkwĩrwo atĩ ikundi ngananie iria itũire ciagagagia gĩtarũ gĩkĩ nĩ icokete, kũgwa kwa ũrĩmi na biacara nini na nene iria ikoretwo irĩ mũthingi wa ũtonga wa Gema na ũrugarĩ wa ũteti wa mwaka wa 2022 ũgĩthegeaga njatũkano cia mĩahũ ĩtiganĩte o gwatuka. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri na atongoria kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ maroiga atĩ nĩ ihinda rĩa kunanĩra njũng'wa. Ikinya na thĩ itiumanagwo, andũ macire wega, tũtigaige gũkinya handũ tũkahobanĩrio tũkeyũria ĩ na kweri gwathire atĩa. Twaga kwĩbanga tũgĩkinya na kũu 2022 icio twaragia ũhoro wacio and beyond, nĩ gũkerwo gũkeragwo atĩ nĩ kwarĩ andũ manyitanaga tene marĩ wathani-inĩ metagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana Mount Kenya, tondũ twahota kũgayana tũhuane kana tũkĩre andũ metagwo Baruya. Baruya nĩo the second largest community in Kenya, no gũtirĩ hingo marĩ maikara marĩ kĩndũ kĩmwe. Makĩririkania President Uhuru Kenyatta atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire kũgunĩka na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũrũgama nake ithurano-inĩ ithatũ hĩtũku na kwĩhanda nake na wĩhokeku ũtenyenyekaga. Atongoria aya maroiga atĩ gĩcunjĩ kĩa maabithaa nene thirikari-inĩ nĩkĩo kĩromba ihingo nĩguo president ndagakinyĩrĩke na macũngĩrĩro akaga gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩro kĩa mũingĩ. Nĩ tũrĩ na CS wĩtagwo Munya ũrĩa wanengerirwo kamĩtĩ ĩyo ya trade, na rekei ndĩmwĩre, tiga nĩ ũndũ chairman wa trade atangĩmwĩra, tũtirĩ na ihinda ihũthũ. Tũmwĩtĩte makĩria ya maita matano oke thĩinĩ wa kamĩtĩ atwĩre nĩkĩ kĩratũma majani na cukari ciage mbia, na ndetĩkagĩra gũka. Na mũtikarehe arehe kichwa ngumu kĩrĩa arĩ nakĩo Meru, mũmũtindĩke nĩgetha atarĩrie maũndũ macio magũthiĩ atĩa, tondũ andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno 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 mũno, na andũ aitũ magecokia. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thutha wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kugĩrĩria atĩ gĩtarũ kĩao nĩ gĩtiganĩrie, President Uhuru Kenyatta akĩrĩkana atĩ nĩ athondekire ndundu nini ya maabithaa nene thirikari-inĩ ya gũthikĩrĩria kĩrĩro gĩkĩ, ĩgĩtongorio nĩ minista wa iganda Peter Munya, ũrĩa watongoragia mĩcemanio ĩrĩa yacokire kwĩrĩkana atĩ nĩ ya gũbanga kũgirĩrĩria Ruto ndakaingĩre thingira-inĩ wa iregi Uhuru arĩkia itĩna rĩake. Atongoria aya maroiga atĩ ndundu ĩyo ndĩkoretwo na umithio o wothe na ndĩtangĩkĩire mateta marĩa marĩ metha-inĩ. O mũndũ athiaga na gacĩra gake. Tũngĩaga kwĩbanga wega, ũrĩiguaga mũndũ wa Laikipia arĩaragia rũthiomi rwake, wa Nyĩrĩ akaria rwake, wa Mũrang'a akaria rwake. Tũnua tũingĩ tũbataire gũkorwo ithuĩ ndagĩka ĩno tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa, no ndũngĩrĩa at the same time no ũraria. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, ene kĩrĩma no gweterera kuona kana atongoria akĩo nĩ megwĩtĩka rĩtana rĩa kwaranĩria na mũno makĩria magathĩke mĩbango ĩrĩa ĩkũguna mũingĩ kuona maciaro ma wĩra wa moko mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura, na nĩ angenagia mũno akiuga njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura. Nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Na o ta mũtugo thĩinĩ wa kĩmũrĩ nĩ tũkoragwo na ithagumia Isaya kana Ithaia 40 kamũhari ka 31 31. Ĩroiga tondũ ndeto cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciarĩtio mũno, andũ ethĩ no manoge, andũ ethĩ no manoge na mage hinya na mahĩngwo magwe, no rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani nĩ marĩ nĩ marĩ nĩ marĩ reke nyambĩrĩrie rĩngĩ. Isaya 40:30, andũ ethĩ no mage hinya na manoge na no mahĩngwo magwe, no rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani nĩ marĩ nĩ marĩ nĩ matirĩagaga hinya, hĩ, nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta nderi. Mahanyũkage matekũnoga na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Mũthĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa nga kĩna gathĩna, no rĩu nĩrĩo ithagumia ritũ rĩa ũmũthĩ, Isaiah 40 kamũhari ka 31. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni Elijah Njoroge MC kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Ruiru. Ruiru Biashara. Biashara Ward ĩrĩa mũheaga thirikari ya Kiambu milioni 40 o mweri. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Thank you ona mwĩroreri wa Inooro TV na wa Kimuli. Thank you mũno. Njĩtagwo Elijah Njoroge, MCA wa Ruiru Town, Kiambu County, wa kĩama kĩa Jubilee. Ndauga Jubilee to kwĩna ithurano kũrĩa Kibra. Ĩĩ. Okay, onakorwo mũrauga atĩ mũratuĩka ta mwĩkuo na mũtirĩ kuo. Ĩĩ. No nĩ njũĩ nĩ tũkwaria maũndũ macio. Asante sana. Ningĩ twĩna Wambũgũ Nyamũ kuma kũrĩa Rware. Karibu sana. Ah, thank you sana mwĩroreri. Marĩtwa njĩtagwo Wambũgũ wa Nyamũ na nĩ ni Deputy Secretary General National wa kĩama kĩa Democratic Party na chairman wakwa Esau Kĩoni anjĩra ngwarĩrie. Nauga twarie ũhoro wa economy ya Mount Kenya kidogo. Nĩ kĩama gitũ nĩ kĩa economy. Ĩĩ, nĩ kwarĩrĩria. Koguo na mũrĩ o kuo, andũ no maramunya macani? No maramunya, no ingĩmera matige kũmunya. Ĩĩ, nĩ tũramarĩrĩria na nĩ tũkũmarĩrĩria. Ĩĩ, matige kũmunya na matige kũmunya. Ngwambĩrĩria o nawe. Ateti maroiga twĩna mũhecimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mheshimiwa Kanini Kega, makoiga kĩrĩma kĩaria na mũgambo ũmwe ta bunda, no ndinaigua makiuga ũhoro wa kahũa, macani na ũhoro wa resource ya kĩrĩma. Ĩ andũ ũiguaga mũndũ agũrũkĩra na kũu akauga nĩ mirioni 7, tũkauga tũrĩ mirioni 10, no gũtirĩ mũndũ ugaga internal market tũrĩ aingĩ, tondũ tũrĩ aingĩ kĩ na by 2022 mwĩkũ agakorwo arĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 36. Rĩu tũranie mĩaka 36 rĩ, mũgĩkũyũ agunĩkĩte nakĩ? Gwetha kana Ruto nĩwe mũgathura kana no kana nĩ gĩtĩ gĩa prime minister, ũingĩ ũcio rĩ ũciaraga kĩ? Ndĩritũ, niĩ nĩ thikagĩrĩria Inooro mũno na nĩ ndoraga haha hwainĩ ha rũcinĩ, na ngwĩciria ateti arĩa mokaga gũkũ aingĩ nĩ a Nyĩrĩ, no moka haha maugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwarĩrĩria cia kahũa, twarĩrĩrie cia macani, nĩguo tũbataire kwarĩrĩria, magacoka magoka kĩeleweke na tangatanga. Na ũngĩkarora mambagĩrĩria ũguo ona mathiĩ mĩcemanio-inĩ, twarie cia kahũa, cia macani, twarie cia iria, cia mũrĩmi, magacoka magathiĩ kĩeleweke na tangatanga. Atongoria aitũ no nginya mecirie, tondũ rĩrĩ, ũtongoria rĩ, tũtige kwaria ũhoro wa ũteti tondũ twĩna ateti aingĩ mũno. Mwana mũgĩkũyũ rĩ, harĩ ngemi ĩmwe aheagwo ya ũthamaki. Mũthamaki aroraga andũ ake. Thaa ici kwĩna kĩrĩro, ũrutie Nyambene. Kũu nĩ Meru. Ĩĩ, ũke nginya Kabete. Kwaya. Ũthiĩ nginya Gaki, ũthiĩ nginya Metumi. Arĩmi a macani na arĩmi a kahũa na arĩmi a waru, kĩrĩro kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ngĩkwĩra atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka, thimũ iria ndahũrĩrwo nginya nĩ ma director a KTDA maranjĩra, Wambũgũ wa Nyamũ nĩwe ũtwaragĩrĩria ũhoro wa macani ũtarĩ guoya. Wĩre Ndĩritũ akũhe ndagĩka 10 tu warie cia macani. Na arĩmi a kahũa manjĩra, tondũ nĩ waragia cia kahũa na ndũrĩ guoya, ũmwĩre akũhe ndagĩka 10 warie cia kahũa. Na ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Itiakĩninĩra kĩbindi. Economy ya Mount Nĩkĩ Kenya. tũngĩrendaga kũigua mheshimiwa Kĩũnjũrĩ, mheshimiwa Kanini Kega, mheshimiwa Hau nĩho nyuma. Mũkami wa mashinani? Hau nĩho nyuma. Tugaga acio angĩ, mheshimiwa Kĩũnjũrĩ nĩwe CS wa ngirigaca, na ũrĩa thirikari ya Uhuru ĩraruta wĩra, ma CS mena hinya mũingĩ mũno. Kĩũnjũrĩ tondũ nĩ mũrata wakwa, nĩ ambia twĩre atĩrĩrĩ, kwĩna kĩrĩro gĩa kahũa na macani, egwĩka atĩa? Mheshimiwa wanyu Kanini Kega nĩwe chairman wa trade. Andũ a ũhoro wa ũkũria na iganda Mount Kenya nĩ tũrarĩra. Ũngĩrora agenda 4 yothe ĩna atongoria a Gĩkũyũ, tũmĩtare: health ĩna Sicily Kariũki, trade ĩna Munya, ngirigaca ĩna Kĩũnjũrĩ, infrastructure, ũhoro wa waki Wĩna Macharia. Wĩna Macharia. Koguo the core ministries, ICT. ICT ĩna Ĩna Mũcerũ. Mũcerũ. The core No harĩa ministries Kericho? Akĩte harĩa Kericho, akĩte harĩa Chaka, harĩa rũgongo hau kũrigania na Chaka Ranch. The core ministries iria cirongoreirie maũndũ marĩa tũkoragwo namo central ciĩna andũ aitũ. Woka ma PS taguo, arĩmi a macani tondũ nĩ mararĩra rĩ, Kĩũnjũrĩ arĩ kũ? Na Kĩũnjũrĩ ngũkũria atĩrĩrĩ mbere ya TV, tondũ Uhuru nĩ arehire task force ya macani 2015 ĩgĩthiũrũrũka Kenya, na niĩ ndathire task force ĩyo, ĩgĩũka na kĩndũ gĩtagwo draft tea regulation bill. Tea Industry Regulation Bill yaheanĩte mũtaratara wa ũrĩa macani magũkũra thutha wa task force ya Uhuru. Kiunjuri arothire parliament aracenjia bill ĩyo, aramĩtua Tea Bill 2018 atĩ ĩtũrehere Tea Regulatory Authority. Twaumire Kenya Tea Development Authority, watũcokeria Tea Regulatory Authority. Koguo CS, tondũ nĩ mũrata wakwa, no twende ũke Kĩmũrĩ. Ĩĩ, nĩ Ndeto oke ici atwĩre ũgĩtũmenyithie. atĩrĩrĩ, tea regulation ndĩragũtũmĩire indo icio, Ĩĩ, tea ndĩnacio. regulation bill, na ndĩragũtũmĩire recommendation cia task force. Nĩ kĩĩ kĩratũmire haha hatirĩ ũhoro atĩ Uhuru arokĩra nĩ wĩra wa minister ũracenjirie nĩkĩ? Tũke ũhoro wa kahũa. Mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire rĩ, nĩ twarĩ na task force ya kahũa, recommendation iria arĩmi maheanire rĩ, na ũthiĩ ũthome Crops Act Coffee 2019, tiguo arĩmi maugire kĩrĩa kĩrĩ act ĩyo ti kĩa arĩmi mendaga. Nĩkĩ kĩratũma task force igoka macinani, arĩmi aitũ makaheana mathĩna mao? Mwakinya gũthondeka mbirũ, mũgathiĩ mũgaikara na cartels, mũgathondeka mbirũ ya gũteithia andũ angĩ magunĩke, nao andũ aitũ no kĩrĩro. Nĩ ndĩrarĩra mũrĩmi wa macani, nĩ ararĩra mũrĩmi wa kawa. Niĩ gwakwa gĩthĩi gĩakwa, niĩ ndĩ wa Iria-inĩ Tea Factory, tũrarĩirwo na ciringi 28, ongerera ciringi 16 nĩ ciringi 44. Nĩ kũkĩgũra gacai 28 ti mbeca nyingĩ mũno. Ngai baba, 28 rĩ, na iria 16 rĩ, mũndũ ũrĩa ũtuaga macani ruta mbeca iria ndĩmũrĩaga. Kũgĩ na- Ciringi 12 kiro mwagũtua tu. Wagĩte kũmunya nĩkĩ makĩrĩ make? Ngwaga kũmunya nĩ tondũ rĩrĩ, niĩ rĩ, honako ndĩ mũtongoria kũrĩa gĩcagi-inĩ, ndĩ o mũtongoria na mũthamaki, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ njĩra cia gũteithĩrĩria macani. Na ũndũ wa mbere, na nĩguo ndaugire na kahũa, twambe tũcokerie mũrĩmi gĩtina kĩa macani, tũcoke tũcokerie mũrĩmi gĩthĩi kĩa macani, tũcoke tũcokerie mũrĩmi KTDA ĩcokerere harĩ mũrĩmi, tondũ macani ti ma mũrĩmi, nĩ ma thirikari na KTDA. Wenda kuga mahana iria? Ĩĩ, iria nĩ rĩegega, iria rĩaku. Mahana iria. Rĩtihana iria. Iria rĩaku rĩ, wakama rĩ, no wenderie neighbor, no wendie mũng'etho, no ũtware Brookside, no ũtware KCC na kũndũ kũingĩ ũngĩtwara. Kahũa na macani wĩragwo tigaku, no nginya ũtware kũna. Amba ũrũgamĩre hau, amba ũrũgamĩre hau, Wambogo, amba ũrũgamĩre hau. Elijah Njoroge, reke njĩre ateti acio 2000 2017 Mũgĩkũyũ arĩ na kura, registered voter arĩ na 4,542,440. Na arĩa maumĩrire, well, ngũcia 68.5%. Meru 970,000, Embu 232,600, Tharaka 91,293, Mbere 106,589, total nĩ 5.9 million. Atĩrĩrĩ, ici nĩcio maroiga andũ marie me kĩndũ kĩmwe. No ũngĩcoka ũthiĩ rũgongo rũrĩa rũngĩ, other large tribes, eheria Cumarĩ, eheria na others, we Mũbaruya, we Mũkalenjini, Mũluo, Mũkamba, Mũkisii, Mamũmijikenda, wakorwo nĩ Mũbaruya nĩ 2.3, no 2.6, Mũkalenjini nĩ 2.3, Mũjaruo na Basuba nĩ 2.1, Mũikamba nĩ 2.1, Mũkisii nĩ 1.1, na Mijikenda 836,000, iria ciuma 5.9. Ici cia yangĩ, other large tribes, marĩ na kura 11,306,000, onakorwo maumĩrire registered maumĩrire kĩndũ nuthu. Ũingĩ wa Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũramũteithia ĩ? Tondũ conversation ĩyo ndauga atĩrĩrĩ, ũngarora mũhecimua, tondũ acio nĩ arata akwa, Kĩũnjũrĩ Kanini, mũhecimua Gachagua, no Rigathĩ wa Gachagua, ningĩ ona Mũkami Mashinani, nĩ ndaigua makĩenda kuga mũndũ ũmwe, no ndinaigua makiuga ũhoro wĩgiĩ region ĩgũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ, ũingĩ ũkũgunĩka na njĩra ĩrĩkũ, atĩ ũingĩ is a resource. Thank you, thank you mũno. Na mathabu mau wagweta nĩ mathabu mama njuge nyitanĩre na mũtongoria ũyũ watwĩra atĩ twĩna namba nyingĩ mũno mũno na itikoretwo igĩtũteithia, na nĩ tũkoretwo na itĩ nene mũno mũno, cabinet secretaries, na mũno Kiunjuri wa agriculture na mũndũ ũgwĩtwo Munya na nĩguo Wa trade. Wa trade. Na nĩguo gũtigatuĩke nĩ atongoria othe a Mount Kenya mahĩtĩtie, nĩ wega tũkorwo twĩ very clear no na ũhĩtĩtie na ahĩtĩirie ha. Number one, mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie ihĩtia rĩrĩa inene thĩinĩ wa thĩna wa kahũa na thĩna wa macani nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kiunjuri mena Munya meta ministers, tondũ makoragwo thĩinĩ wa cabinet. Magacoka he andũ angĩ mahĩtĩtie makoragwo mbunge ĩno ĩhaha Nairobi, committee ya agriculture na committee ya industrialization. Andũ acio nĩo wĩra wao wa ku oversight minister na ministry ũrĩa mareka, na nĩo magĩrĩirwo kũmoria ciũria kuga ũrĩa Wanjikũ arenda, na matigĩrĩre nginya budget nĩ ya implement ũrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mbunge. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna kĩeha kĩnene mũno kwanja gwitũ Kiambu County, tondũ matinga maitũ ta merĩ, rĩmwe rĩtagwo Matara Tea Factory rĩ Gatũndũ North na rĩngĩ rĩtagwo Gacenge Tea Factory, mararĩhwo ciringi 30 per kg. Matiagĩtonga mũno. Ona mũrĩ Macani. ithuĩ tũrarehirwo 28 na chairman wa gwitũ. Na tũrakarĩte mũno mũno tondũ Ndeciria macani mũtongete mũgathira. Marakarĩte ona matiraria, ona ta rĩu me TV-inĩ maranyandĩkĩra message haha. Na gĩtũmi gĩa kũrakara nĩ tondũ nĩ tũĩ nginya thaa ici kiro ĩmwe ya macani thĩinĩ wa auction ya Mombatha nĩ ciringi 191 ũmũthĩ, nake mũrĩmi araneo ciringi 30. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ciringi 160 rĩ, One. Wanu rĩ, cirathiĩ kũ? Na andũ arĩa maracirĩa matituaga cai na matirĩ macani. Andũ arĩa maracirĩa ona matiũĩ macani maumaga kũ na matuagwo atĩa, na matiũĩ, gũtirĩ ũndũ moĩ. 161 shillings per kg cigathiĩ, na mũrĩmi atuaga cai akiuragĩrwo na mbaa kwanja mweri wa mũgwanja na mbura na riũa na kwendio ũtukũ, itĩgĩ ciũkaga ũtukũ, na andũ nĩ marakarĩte mũno mũno mũno, na no nginya ũhoro ũcio woererwo ũtwarwo thĩinĩ wa cabinet. Minister acio either macenjio kana tondũ nĩ marakĩremwo nĩ wĩra, kana matwĩre nĩkĩ thĩna, tondũ andũ aitũ nĩ gũthĩna marathĩna. Noguo ũhoro wa numbers, in addition to numbers, Agĩkũyũ kana Mount Kenya nĩ ithuĩ tũkontrolaga economy ya bũrũri wa Kenya, na nĩho rĩu ningĩ ũngĩgucia nĩkĩo wona ciaca ciraingĩha nginya cia 2022, tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra atĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũnene mũno nĩ Gĩkũyũ ũmũthĩ, na nĩ ithuĩ twĩ Mount Kenya twaneana ningĩ ũtongoria naguo tũtirĩ ũtongoria, economy nĩ twanina, nginya indo iria tũheaga mbeca citiratũteithia, Big Four agenda itikinyĩte wega gũkũ thĩ. Ũguo no nginya Mount Kenya njĩtĩkanie na mũthuri ũcio ũrauga tũcokanĩrĩre, no ona twacokanĩrĩra twĩyũrie economy itũ ya Mount Kenya na numbers citũ kana nĩ iratwarana. Na nĩkĩo gĩakwa nĩ rĩrĩ magirĩtio nũ gũcokanĩrĩra. Eke mũthuri ti wa mbũgũ nyamũ, nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, transition ngwĩciria cita turnover ya andũ arĩa mathuragwo Central Province, ngwĩciria kĩndũ 80% maticokaga. Maticokaga. Ta rĩu Nyĩrĩ yothe no kanini kĩaga wacokire. Kĩrĩnyaga gũtirĩ wacokire. Nyandarua anga wacokire anga Kĩaraho. Laikipia yothe gũtirĩ wacokire. Kiambu kwanyu ngwĩciria macokire atatũ. Kiambu MCA kwanja acokire ũmwe. Rĩu kĩũria rĩ, makĩaria nao rĩ, mararia handũ-inĩ hao, no kĩũria ndĩrageria kũria tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Andũ maroiga by 2002 2003 twarĩ na mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta, twamwĩtaga kamwana, twĩ na baba wĩtagwo mũthuri ti Mwai wa Kibaki. 2007 no twamenyaga twĩ na mũtongoria handũ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta rĩ, nũ ũngĩ tũrakũria? No kĩũria tũkwamba gũikĩria nũ tũgĩcokeria wĩrutĩte kahinda akũrio? gatarĩ haraya. Actually gũtirĩ, no nĩ tũra